Tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ. Michael Njenga, ndĩrakĩ njũĩ no ũrakĩnyua gathubu na mũndũ akĩnjĩtĩra gathubu kaĩ arĩ atĩa mwaka mwerũ wa 2020. Ona Joan na Mose marakiuga no marakĩenda, njũĩ wakĩharĩria ũhoro ũcio no gũka ithuĩ no kahiũ na mwaki, tondũ ĩyo ndĩkĩrĩ ya igongona, ĩyo nĩ itũ ya kũrĩa. Baba, he kĩũria oro kĩmwe ngwendaga gũkũria. One, mũrĩ athamaki aigana? Ĩ tondũ angĩkorwo mũthũngũ atanoka gwathanagwo na ng'ongo rĩ, mũrĩ athamaki aigana? Two, nĩ mwaranagĩria, nĩ mwaragia na rũthiomi rũmwe? Tondũ rĩrĩ, kwĩna rĩu ngucanio, kwĩna ũhoro wa kanitha, kwĩna ũhoro wa succession haha nĩho, tondũ ta rĩu nĩ ngũririkana kũrĩa Sagana mwarĩ aingĩ mũno, kũrĩa mwarĩ makĩria ngwĩciria athuri a athuri kĩndũ 400 ũguo, 500, na nĩ mũhetwo itemi, na ndĩna ma mũrĩ athamaki nĩ mũrĩ ũrĩa mũhotaga kwaria na mũthamaki mũtekũgerera njĩra ici ingĩ cia mĩkĩra. Nĩ mwaragia rũthiomi rũmwe? Nĩ mũkwaria rũthiomi rũmwe? Tondũ hihi gũgũkorwo atĩ Gĩkũyũ kĩngĩkorwo nĩ gĩgwatũkana, nĩ inyuĩ mũkorio kwanja, ona ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mũru gũkĩra kũrũga mĩhĩtwa ya ngoima, baba? Nĩ wega mũno Waihũra nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu, ona gũtuĩka harĩ kamũgambo itakwenda kariganĩre. Wa mbere, twaranagĩria na Ta ngwetera athamaki acio. Hwaĩ ũyũ wa hwaĩ kuma thaa 2 tũrĩ athamaki ana: mũthamaki Njathi wa Mbatia, Ngai amũrathime; mũthamaki Ng'era Boro wa Ng'era, Ngai amũrathime. Ũcio nĩ wa Laikipia? Ũcio nĩ wa kuma kũrĩa Nyandarũa. Na mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, ũcio nĩ wa kuma gũkũ Rari. Tũrambĩrĩirie kwarĩrĩria ndeto cia rũrĩrĩ twatigana thaa 8 cia ũtukũ. Cia gũgĩkĩa. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩ na press conference ĩyo T3, ona ngwĩciria mũkirĩte nĩ tũkuonana tuge ũrĩa tũracirire hwaĩ. Nevertheless, nĩ hakĩrĩ mũgambo ngwendaga gũcokeria. No gakĩngunyagĩra no akĩrwo ndĩ mũmbũi marĩa makĩagĩrĩire. Kwanja ho. Ĩĩ, nĩ hau. Haya, number two, nĩ ũndũ wa mĩgambo aririe kũrĩa Sagana, arĩkia kwaria maũndũ marĩa arĩ na magirĩko ma ngoro yake, harĩa akinyire kuga nginya acio mathurirwo nake athurirwo ona kura icio o mũthenya ũcio, na agakĩmoria, agakĩũria atĩrĩrĩ, mũrareka ndinde ngĩrokerwo ngĩũrio gĩkĩ na gĩkĩ, na gũtirĩ sector ona ĩmwe itahete mũndũ? Githĩ kĩu ti kĩũria kĩritũ mũno? Nĩ kĩũria. Nĩ rĩu handũ ha mũndũ arute wĩra rĩ, maratinda gwake makĩmwĩra tũkwenda, tũkwenda, tũkwenda. Wenda kuga akaheana Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, no kamũhe ngirigaca, akahe Macharia bara, kila mtu, akahe Kariũki, na akahe Ruto wĩra, na akahe Ruto, na akahe Mũcero. Gũthiĩ ũguo nginya mũico. Rĩu rĩ, nĩ harĩ gap yagĩte mũndũ wa kwatendi. There isn't. Koguo rĩ, inegene rĩrĩ tũraigua rĩ, ti ũndũ wa wĩra na ti ũndũ wa Uhuru. Ngiuga na Gĩthũngũ, Uhuru is not the elephant in the teacup in the room. Uhuru is not the elephant, tondũ rĩ, no ngiuga atĩ sector ya kahũa ndĩrĩ mũtungati, no ngiuga macani matirĩ mwene, no ngiuga commerce ndĩrĩ mwene. Rĩu haha tũrerwo atĩrĩrĩ, Mbarara 2 minutes ago nĩonania ũrĩa industry ya tourism ĩthondekeire Kenya mbeca 165 billion. Ithuĩ ũcio ti mũndũ ũrakĩra. Baba, no wathomete gĩthomo kĩarĩ bata. Well, ndaigua. Thank you. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ proof ĩ o rĩrĩ tũraria nawe haha. Koguo tondũ ũrĩ haha rĩ, baba rĩ, wa mbere ndakena atĩ nĩ mũraria na twacokereria na Njenga nĩ tũkũmwĩta mũrĩ athuri. Very good. Wa tũngĩhota kuona onakorwo nĩ atatũ harĩ inyuana Very no good. wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũgĩaga na ndundu na president? Reka agĩgũcokerie. Akĩrĩkia ndereti ciake kũrĩa Sagana, oigire atĩrĩ, tondũ twaikaire hau atwerekeire. Mwarĩ o haha? O haha. Na inyuĩ athuri mũkandeithagia. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguire, mũndũ warĩ Sagana. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ara miss input ya athuri, na nĩ tũrathiĩ tukiugaga tũrĩ athuri a kĩama, na tiguo tũroiga tũrĩ athuri a kĩama. Na nĩ tũthiĩte kĩrĩma-inĩ maita matatũ kũmũhoera na akahotana kuma cira wa kũrĩa gwetagwo Hague gũka nginya kambĩini, na tũkĩmũhe mũthĩgi kũrĩa Bomas of Kenya, ona arĩ kuo, tũkĩmwĩra rĩu rĩ, thiĩ ũgethe wĩra. Ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tũhana tama kuororoa, na nĩguo gwathire. Athiĩ gwetha kura, athire through ona magoti ma Hague marĩ kĩ Makĩhotwo. Marĩ metha igũrũ. Nĩ kuonania mahoya maitũ nĩ maiguirwo. Rĩu tondũ nĩ aratũkaĩire, na Ngai amũrathime mũno nĩ kũmũhe roho njega, nĩkĩo tũracemanirie, tũroiga nĩ tũkwenda ikaya rĩu aikirie, nĩ tũkwenda kũmũcokeria atĩ tũkwenda ona na ndigwenda gũtahia cira, no maũndũ mamwe tũrenda nĩ atĩ nĩ aregerie andũ marute wĩra, mũndũ arute wĩra angĩtauga macarenjire kũrĩa Sagana, na ona arĩ na watho wa kugaga o kĩroko o kĩroko akaheo riboti ya mũndũ wa iria, mũndũ wa kahũa, mũndũ wa industry, mũndũ wa kĩ. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ mandate yake. Gwakĩrĩkia ũguo rĩ, nĩ gũkĩrĩ maũndũ maya mangĩ mara ta macio ma gwĩtwo Rift Valley mothamaki. Harĩ karwĩmbo ngũina njĩtĩkĩrio atĩ oka Daudi, Daudi atwarĩraria ithe irio mbara-inĩ, akĩigua Goliathũ aruma maguta matheru mũthamaki, akiuga rekwo akarũe na njamba ĩyo, akĩgirio. Daudi oraga njamba ĩyo, gũgĩcoka gĩkeno. Atĩ ndũkarume maguta mothamaki, na nĩ kiugo kĩa gwĩtwo haha tũrĩ o nawe, kiugo kĩa maguta mothamaki marĩ goro mũno makĩria, na nokĩo ngũkwĩrĩte wanehĩta, kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ kĩama-inĩ, wehĩta na maguta maitwo, ũmenyerere maguta macio, marĩ ũritũ mũnene mũno makĩria. Na rĩu we ũrenda, ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwakĩria mũthamaki thagiri gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire na ihinda rĩake ti rĩthiru, menyerera mũno ndũgaite, ndũgathiĩ gũita ũgĩka atĩa? Ũkĩonoria. Ũkĩonoria. Namba 2, mũthamaki ndangĩhota gũcokagĩria o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Rĩu kwoguo rĩ, nĩ arĩ na thirikari ya kũmwĩraga ũna ũrathiĩ ũna, ũna ũrathiĩ ũna, ũrathiĩ ũna. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ athiaga ndundu na andũ aingĩ, na nĩ andrecaga mĩcemanio kũrĩa eraga andũ mathĩna marĩa mareka atĩa, marenda. Kwoguo rĩ, nĩ arekwo arute wĩra wake nginya arĩkie. Mũthuri ũgwĩtwo deputy president kũrĩ iyo kũrĩa kabirũ-inĩ, kũrĩa Nyĩrĩ, mathiko ma nyina wa MP witũ wa Mathĩra, arũgama oigire atĩrĩrĩ, o mũndũ arekwo arute wĩra wake. Wake. Kila mtu afanye kazi yako. Wako ũrĩa MCA nĩ agwetire andũ aingĩ, nginya Gũcimeni, nginya Ndui, arute wĩra wao. Onake Uhuru rĩ, nĩ arekwo arute wĩra. Angĩkaga kũhĩtũka kĩmera kĩu kĩngĩ, kana angĩrehe mũndũ tũmũrege, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mwana wa thukuru andĩkagĩrwo report form, report form yake ya mũico ndĩneka atĩa, ti Atĩrĩrĩ, njega. Tondũ ugire ũhoro wa mĩhĩtwa rĩ, na nĩ wagithio nĩ injinia Mũirũ. Nĩ injinia. Nĩararia. Na nĩ njũĩ angĩkorwo injinia Mũirũ eho, Tũrarĩ nake. ona Captain Kũng'ũ no nginya akorwo nĩ aragĩtugana. Tũrarĩ nake. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciũria igĩrĩ. We nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa gatagatĩ-inĩ ga president na deputy wake? Kĩu nĩ kĩa mbere. Baba, gĩa kerĩ, kwĩna njukũ irerwo atĩ nĩ mũrahũthĩrwo mũno kwagĩra gĩtĩo deputy president na atongoria arĩa mangĩkorwo maramuma thutha, na gũgacoka gũgathondekwo ngurubu ya nyakĩnyua, nayo ĩhana nyakĩnyua iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Nyayo, onacio gũcogotha arĩa nao marauma deputy president thutha. Maũndũ macio mekuo, baba? Ndũĩ nĩ mũmbũi rĩu, ndũĩ mũmbũi no nginya Mũmbũi no mwaka arie nĩ ũndũ wa ũrũme, no etagwo rĩrĩ No huria ndaka. Ũcamba no huria ndaka. One, kĩama nĩ kĩrĩ mwathanĩre ũrĩa gĩathanaga naguo, na nĩguo tũrageria kũiguithia andũ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wothe ũkwenda ũthamaki aikare thĩ ahorerie andũ, tondũ general ũrĩa mwega eragwo nĩ ũrĩa ũinũkagia mĩĩrĩ, ũinũkagia andũ ona ahotwo mbara, tondũ nĩ agakorwo na andũ a kũrũa kĩ. Rũciũ. Rũciũ general wa kũinũkia cimba ũcio ti mũrũi wa mbara wa bata tondũ Hau cimba nĩ watũmĩra thimo, baba. Ĩĩ, rĩu kwoguo rĩ, ũngĩkorwo we ũrenda kũrũa, ũrathiĩ gũtongoria andũ na mbara rĩ, na ndigũkĩgweta nĩ arĩa mathiaga gũikĩria arĩa angĩ mahiga rĩ, na gũtũma njeci cia mabodaboda ikahũre atimia magucagie nguo na igũrũ nĩgetha mahote kũhanyũka rĩ, we ũgũtũma atimia monanie ciero ciao makĩhanyũka rĩ, we rĩu ndikĩũĩ rwa ngurubu ĩrĩkũ nĩ wĩũĩ. Namba 3 nĩ atĩrĩrĩ, tenure ya president tũkĩmĩũĩ nĩ ya mĩaka 5 na ndathiĩte nuthu, kana ona angĩkorwo nĩ athiĩte rĩ, nĩ gũkĩũĩo ihinda rĩrĩa rĩtigaru. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama, mũsimamo witũ nĩ ũyũ: tũtirĩ tangatanga, tũtirĩ kĩendere gĩtagwo atĩa? Kieleweke. Kĩeleweke nĩ tondũ Andũ rĩrĩ maraugĩte kitaeleweka. Aca, igũrũ. Kieleweke. No Ũguo mũsimamo mũtirĩ mĩena yerĩ. Mũsimamo witũ nĩ ũyũ. Mũsimamo waku nĩ ũrĩkũ? Ta athuri a kĩama, ti mũsimamo wakwa, kĩama. Ndundu ya athuri acio athamaki ana. Nĩ atĩrĩ, kĩeleweke nĩ wakwa, kĩtangatangi nĩ wakwa, nĩ ngũthiĩ harĩa nĩ ũrĩkũ nguoera njũgũma. Nĩ ciana cianyu. Ciana ciakwa. Nĩ mũgũciĩta mũcikarie thĩ? Basi, rĩu hau nĩho ũrenda. Tondũ nĩ ngũririkana tũgĩkũra tweragwo atĩrĩrĩ nĩ baba, ndamwĩta mũrĩe ngoima ĩrĩa neho na mwendane. Good. Nĩ mekũmũigua? Mũrĩ mwageria kũmwĩta? Tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa ndundu ya athuri harĩ o gĩoko kĩho, ona inyuĩ mũkĩgeria kũmanipulatwo tũgũtambũrũkia. Nĩ ũndũ wa a political cause ĩrendwo. Right. One, ũndũ ũyũ wa mbara ĩyo ya gwakĩrĩria gĩtĩ kĩa mũnene mĩaki rungu rĩ, nĩ recent, tondũ rĩrĩ, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie president tiwe the elephant in the room. Mbere ĩyo mbere ya ya handshake rĩ, ndarĩ the elephant in the room. Ũguo nĩ kĩ the elephant in the room? Onawe mũthikĩrĩria. Nĩ kĩrĩa kĩrokire. Nĩ kĩrĩa kĩrokire kĩratũma. Ũma nĩ ũcio. Nĩ mũmwĩrĩte? Tondũ nĩ mũhotaga kwaranĩria na baba, ũnjĩtĩkĩrie, tondũ mũmbũi koguo na wathiĩ wĩre Ũrũme athuri waku. matige kũnjaragĩrĩria oro ũguo ndakinyĩte ũhoro ũcio mbere yao nĩwakĩigua. He andũ maroiga atĩrĩrĩ, baba, thutha wa ngeithi nĩcio ciarehe mwaki, tondũ ũhotani warĩ witũ. Koguo andũ makauga atĩ the pleasure of presidency nĩ ithuĩ twaumĩrire. Nĩwaigua mũtumia maitũ harĩa akĩnegena atĩ agĩire asthma. Ĩĩ, nĩ heho. Ĩĩ. Korwo worio rĩ, ngeithi cierĩ irehe njatũkano ĩno ĩ Gĩkũyũ-inĩ kana ĩ Kenya? Nĩ wega mũno. Tũgũcokia one, ngeithi iria igeithanagio rĩ, ikoragwo irĩ cia gũtũma handũ hauma hahinge hahingũke, na ngeithi icio itanageithanio rĩ, tũtioĩ nĩ hahahingĩku. Tondũ mũtierĩtwo. Tũtierĩtwo. Namba 2, nĩgetha ũmenye ngeithi ici nĩ nditũ rĩ, irathiĩrwo ndundu mwaka mũgima nĩ kamĩtĩ high level, mararemwo nĩ kumĩra na njĩra. Nĩkĩ gĩkwĩgiria tuge atĩ nĩyo elephant in the Nĩyo. room? Kwoguo rĩ, nĩ ĩcokwo mbara ikinyo na nĩ tũkũigua ruo, tondũ ũthaka wĩragwo nĩ ũrĩkĩ. Baba, reke tu nyambe ngũrũgamie oro hanini. Mohoro ma hi na hi maronania atĩ marauga mũmbunge Moses Kuria nĩ anyitwo. Mũmbunge Moses Kuria nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Breaking news. Koguo tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro maya makĩria, hihi nĩkĩ gĩatũma aikio ngono. Macio no mohoro ma hi na hi atĩ mũmbunge Moses Kuria nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Thank you. Kaũndũ kau kũrĩkagia, baba. Ũrĩke kũiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũcoke ndundu na nĩ tũkwaria na athuri this afternoon, angĩkorwo nĩ twĩtĩkanĩrĩtie atĩ BBI na handshake nĩyo elephant in the room. Athuri no tũcemanie, tũtiroiga arĩa maratuĩka mathiĩ maheo mbeca mathiĩ matũre morũraga. Ndigwĩciria ĩno nĩ njogu ĩnenehete ĩtakũmenyeka. Kũmenyeke njogu ĩno yacoka yatonya nyũmba ĩgĩka atĩa na andũ makarigwo. 2002 nĩ harĩ mũcemanio twathire rĩrĩa mwarĩ na mbara kũrĩa mũtungatĩri witũ. Gĩkũyũ gĩothe nginya andũ arĩa twarĩ nĩmokire tũgĩcemania Blue Post. Mũthuri wĩtagwo Waganagwa warĩ PC no agĩcoka akĩritaya, oigire atĩrĩrĩ, mũcemanio warĩ na athuri makĩria ma 200. Rĩu BTA yanengera nyũmba, yanengera nyũmba ĩ nĩ ĩkwatia biti. Biti nĩ hiti. Ĩrĩ nyũmba. Rĩu tũrĩ na hiti nyũmba, na o mũndũ wothe amenyera tũkũra hiti nĩgetha ndĩgatũrĩe. No tũtigũcina nyũmba. Tũtigũcina nyũmba. Thank you. Hiti ĩrutwo nyũmba kana ĩkĩũragĩrwo kuo, no tũtingĩhota. No ndĩgũikara nyũmba. Ndĩgũikara nyũmba na ithuĩ tũikare kuo. Amba ũrũgamĩrwo hau, baba. Nĩ njũĩ nĩ ndakena mũno na njũĩ no twage mweke mũno, ona nginya rendio no ũrĩũka twarie na o toguo tũiga tũngĩkahota kũmwĩra mũrĩ athamaki atatũ, twĩna Michael Njenga kana mũke mũrĩ inyuothe, ithuĩ tũkire mũtwĩre, tondũ ona ithuĩ twĩ gũkũ twĩna wendi mũno wa kuona mũgĩkũyũ akĩaria ũhoro ũmwe, ũhoro wĩgiĩ kahũa, ũhoro wĩgiĩ maũndũ, no ti njatũkano. Reverend, tondũ ndĩrakĩona mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ mathirĩte, harĩ kiugo kĩa mwĩhoko, tondũ ũngĩrora mũgĩkũyũ, ũngĩrora ona president 2013, mahoya mahoywo gũkũ marĩ makanitha-inĩ, a baba nao marĩ mahoya atĩ o mũndũ o mũndũ, ithuĩ ona ithuĩ nĩ twarĩ na mahoya, baba, thikũ 60, tũkĩrĩkia tũkĩhotwo, tũgĩcokio tũkĩambĩrĩria mangĩ ma thikũ 40, onakorwo twacokio tũgĩitwo na mũrengeti. Na mũrengeti mũhehu, twerirwo atĩ tũrathire na gũkũ mũndũ ehĩtaga, nĩ tũthekaga mũno rĩu tũkĩherithio mahĩtia matarĩ maitũ na ithuĩ no ũhoro harĩ kiugo kĩa mwĩhoko, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wendetwo mũno nĩ Ngai. Tuona kwĩna nginya ngucanio gatagatĩ-inĩ ka Amerika na Iran, tũkerwo ona ithuĩ tũrĩ athiriti mũno, ona ithuĩ no tũkunywo. Kiugo kĩa mwĩhoko harĩ andũ arĩa mendete bũrũri witũ wa Kenya, Reverend. Ngwenda kuga ona rĩu, bwana Nderitu, kwĩna mwĩhoko mũnene mũno. Jeremia 29:11, Ngai akĩaria oigire, "Nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia namo, nĩ meciria ma thayũ no ti ma ũru, na nĩ meciria ma kũmũhe rũciũ rwĩna kĩrĩgĩrĩro." Koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ harĩa tũrĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ, still there is hope, kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Koguo andũ matikae gũteta mũno na andũ matikae gũkua ngoro. Kwĩna maũndũ mega Ngai egũthiĩ na mbere agĩkaga igũrũ ya bũrũri witũ wa Kenya. In fact, bũrũri ũyũ, ngwĩraga bwana Nderitu, mĩthingi ĩrĩa yarĩtwo gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndungata cia Ngai nĩ mĩthingi ĩna ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, Kĩambĩrĩria 18 mũhari wa 19, atĩ nĩ Ngai wathurire Ibrahimu, na agĩcoka we mwene akiuga gĩtũmi gĩa gũtũma athure Ibrahimu tondũ atĩ nĩoĩ nĩ agatara njiarwa ciake ũhoro-inĩ wa mĩthiĩre ya gwĩtigĩra Ngai. Koguo kĩrĩa gĩatũmire Ngai ethurire Ibrahimu, tondũ nĩ amenyaga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũkahota kũ direct rũrĩrĩ. Na no ngwenda gũkĩra athuri arĩa tũikarĩte nao mũthenya mwega wa ũmũthĩ, Ibrahimu nĩ arutĩirwo wĩra nĩ Ngai atĩ ũyũ nĩ agatara na nĩ akonereria. Koguo thĩinĩ wa mũtongorerie wa maũndũ marĩa baba maragĩka matukũ-inĩ maya rĩ, no ndĩhoe ihoya rĩmwe tu, reke kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo agenda. Agenda ĩtuĩke atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrĩ okay, nĩ tũrakĩaria ũhoro wa kĩama, toguo ndaigua awakĩaria na noguo ndaigua nginya bishop akiuga, no muoroto rĩ nĩ kĩ? Tondũ Ibrahimu rĩ, Ngai amũrutagĩra ũira atĩ ũyũ nĩwe ũka direct. Koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maragia rĩ, makĩaria rũrĩrĩ rĩ, reke kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, muoroto ũronekana, muoroto ũrataũkĩka, nĩgetha rĩrĩ mangĩruta wĩra ũcio mahinyĩtie rĩ wa gũcokereria, toguo ndaigua awakĩaria rĩ, ũhoro ũcio nĩguo ũngĩtũma nginya Ngai e mũciĩ wa matu-inĩ rĩ atuĩke nĩ arakena. Nĩ tondũ rĩu andũ mahanĩte ta matũkanĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na no marahũrana mbara, by the way, wenyewe kwa Atĩ wenyewe. Succession ĩrĩ o Gĩkũyũ-inĩ. You can imagine. Njuge atĩrĩrĩ, baba, ũkĩrĩ na wĩra mũnene mũno. Ndaigua wĩiga atĩ ciana icio nĩ ciaku, ũrĩa wĩ mwena ũyũ na ũrĩa wĩ mwena ũyũ, na nĩguo Hau nĩ athamaka. Ĩĩ, na hau nĩ Na waria wĩ biũ. mũthamaki, baba, angĩkorwo ndũrĩ werũ. Koguo ũndũ ũyũ wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aya kũrutwo na kuonererio ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, mambe matige na kĩndũ gĩtagwo mbara. Ona manyihia ũrugarĩ wa gĩsiasa rĩ, nĩ mekũhota kũgĩa na mwerekero mwega wa kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ na mbere kana ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ngĩrĩkia, bwana Nderitu, mũthamaki ndarumagwo. In fact kuruma kuruma muthamaki Wandorotagwo. Katarĩ kũrehera bũrũri ũkĩrumi na nĩndĩrarĩtie ciugo icio hĩndĩ ĩngĩ haha. He mũndũ warumire mũthamaki wĩtagwo Daudi mũno, kĩmũndũ kĩho gĩtũrĩku mũno kĩarumire gĩtagwo Shimei. Nginya Daudi akĩhiũkĩrwo hĩndĩ ĩmwe, no Joabu akĩra Daudi, nĩkĩ kĩratũma mũthamaki ko tangĩnjĩtĩkĩria ngui ĩno ndĩmĩrenge mũtwe? Ũguo nĩguo Joabu oigire. No Daudi akĩmwĩra, ĩhĩ, mũndũ ũyũ ndũkae gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ ndũkae kũmũgũtha, kwaga gũkorwo nĩ Jehova ũtũmanĩte nĩgetha ũkĩanume. Ndĩrenda kuga atĩ mũthamaki ndarumagwo. Mũndũ wothe wanaruma mũthamaki nĩ tuonete marigĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro. Shimei ndatoborire actually nĩ tondũ wa gũkĩrĩra Daudi na kũmũruma. Mũndũ ũgwĩtwo Adonija nĩ ndakora ndatoborire. Mũndũ wĩtagwo Absalom onake ndatoborire. Mũthamaki arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ abatiĩ nĩ gũtĩo, na ũndũ ũrĩa mũnene mũno andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka, kũrĩa angĩonekana akĩregenyũka rĩ, na atarahota gũkinyanĩria rĩ, akĩrĩ mũndũ ũngĩikario thĩ nĩ ababa mamwĩre haha hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũũ, kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũũ, kwagĩrĩirwo. No rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa social media ũrakora andũ arĩa mararumana. Thank you. Kiugo gĩaku kĩa mũico biũ. Kwĩna mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko mũnene mũno, na mwaka ũyũ andũ meterere kwĩ maũndũ matararĩ kuo mekwanjia kuoneka. Asante sana. Thank you mũno. Kiugo gĩaku kĩa mũico, ndĩrerwo nĩ tũbatiĩ gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nyanza ũhoro wĩgiĩ kwĩna nginya delegate, kiugo gĩaku kĩa mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia andũ arĩa mũratwĩrorera nĩ atĩ mbere mbere andũ matĩane, na mũno mũno mũndũ etĩe, ecunge ndagĩkage maũndũ marĩa mangĩmũrehere thoni, mangĩrehere nyũmba yake thoni, mangĩrehe rũrĩrĩ thoni. Rĩrĩa mũthia nyinĩre andũ a Rift Valley karwĩmbo manjĩtĩkĩrie nĩgetha matige mũgayũkano. Nyũmba nĩ nene, nyũmba nĩ nene, ĩno ya mũmbi nĩ gwaka twakĩte mũnyagano ũyũ wainaga. Nyũmba ya mũmbi ndĩkagĩe mĩkaro na ndĩkagĩe mĩhaka. Ĩrĩ rũgũrũ rwa kĩrĩma kĩa Nyandarũa, ĩrĩ irathĩro rĩa kĩrĩma kĩa Nyandarũa, tũrĩ nyũmba ya mũmbi. No no gũtingĩ mũndũ ũngĩ ũkũgĩa na nyina ũngĩ tiga mũmbi. Na mũmbi ndagũrĩrĩirwo. Thank you, thank you. Na ningĩ Bishop Paul Gathuo, kũrĩ aikari a Gĩkũyũ mũno mũno na andũ arĩa mũraikarania nacio thĩinĩ wa Rift Valley. Kiugo kĩa mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, wa mbere ndĩritũhe kiugo ngwendaga gũkĩra rĩbaĩ, tondũ nĩ wega kuga, tondũ nĩ kũrĩ ciugo irathiaga na mbere mũno atĩ mbeca iria ciarutirwo mirioni 8 nĩ ciarĩirwo, na andũ arĩa marĩire nĩ Kĩmani wa Ngũnji na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kabaikũ. Ngwenda kũruta wĩra mũtheru atĩ niĩ nĩ niĩ ũmwe coordinator wa andũ arĩa magayaga mbeca icio, na andũ arĩa mathiĩte Sugoi marĩ 4700, 4700 ma Itebai. Wagaya nĩ 1600, 1600. Nĩ kũrĩ andũ mokĩte a kũnene kũrĩ andũ arĩa angĩ, na tũkĩoya mbeca icio igana rĩu rĩa igũrũ tũkĩnengera andũ arĩa maumĩte kũnene. Ũguo gũtirĩ mũndũ warĩ kũu na list tiga mũndũ warĩ na rĩtwa rĩake na rĩ list-inĩ, gũtirĩ ũtatũmĩirwo mbia. Icio nĩ sawa. Na itiatũmanagwo nĩ a Kĩmani wa Ngũnjiri na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina, nĩ coordinators. Niĩ ndĩ ũmwe ndarũgamĩrĩire Burnt Forest na Eldoret. Thank you. Ũndũ ũrĩa nguga wa andũ a Rift Valley, na nĩ ngwenda kuga hau mũthee akiuga ithuĩ ti gũtigana, gũtirĩ kũndũ gĩkũyũ gĩtiganĩte. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra, andũ a Rift Valley tũtũraga tũimbagĩrĩria nyũngũ ya Central, no tũtigayagĩrwo kĩrĩa mathiaga gwetha. Ta rĩu maminista macio mothe ũraria, gũtirĩ mũgĩkũyũ wĩ Rift Valley ũtaumĩte Nyĩrĩ, ũtaumĩte Mũrang'a kana Kĩambu. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũra nĩ wa Agĩkũyũ aigana, nĩ Agĩkũyũ aigana maumĩte rũgũrũ rũrĩa rwitũ mahetwo gĩtĩ tondũ maumĩte Kĩambu? Thank you. Nĩ aigana mahetwo tondũ maumĩte Nyĩrĩ kana Mũrang'a? Ũguo ithuĩ ti gwatũkana. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno rĩ, mwanake kũigana na agĩa na mũciĩ wake rĩ, nĩ arekwo eyathe. Na nĩ ngwenda atĩrĩrĩ, twatua gwetha mũgate, ongorwo mũgate ũkũma tothi ithano rĩ, igĩrĩ nĩ cia Rift Valley, ithatũ nĩ cia Central. Mũtigũcoka gũthiĩ kwaragĩria. Ũndũ ũyũ Thank you, ũngĩ thank you. Ndiritu njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokeria chairman wa atongoria wa Rift Valley, Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, ngatho. Njokerie vice chairman wake ũgwĩtwo Wainaina wa Kabaikũ ngatho mũno nĩ ũndũ wĩra ũrĩa mararutire wa gũthanya andũ 5000 gũthiĩ kwa deputy president nĩ wĩra wa bata mũno, na nĩ tũgwĩkĩrĩra kinyi. Njoke njokerie ngatho mũthee nĩ gwĩtĩkĩra atĩ hiti ĩrĩa ĩ nyũmba ĩno ti president na ti Ruto, na tũtigũtengũra. Thank you. Wĩragwo wa kahĩ ndwathagwo nĩ mũru. Nĩ mũru. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Tuma na Reverend Ng'ang'a Kibe, twacokia mũno ngatho. Reverend Ng'ang'a Kibe, twacokia mũno ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Thengiũ mũno Mũthamaki Kariũki wa Kabuĩ kuma kũrĩa gwitũ Rware, na ningĩ Bishop Paul Gathuo, nĩ twacokia ngatho mũno. Na tũgĩtiriha na ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthomete Aroma 12 kamũhari ga 10, ĩroiga endanagai. Na nĩ wega ona andũ arĩa Agĩkũyũ marathikĩrĩria Kĩbindi gĩkĩ maigue Aroma 12 kamwarĩ ga 10 na 11: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rutagai wĩra na kĩo na mũtungatagĩre Mwathani na ngoro yothe. Thank you. Tũgacemania mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩng'ang'a kuma thinacara nginya thaa 2 thĩinĩ wa redio ya Inooro. Mũthĩ mũkorwo mwena wa Nderi wa Mũturi thĩinĩ wa redio ya Inooro mena ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Mũgĩe na ihinda rĩega, na toguo toguo tũgĩthiĩ na mbere na kwendana na kũhunjia thayũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Thengiũ mũno baba.